Ni watho uria wahitukirio o mwaka muhituku ukiendekithia ene iganda magacokagirio kigina ni ruhonge rwa unganio wa magoti rwa KRA kumana na uhuthiri wao wa thitima iganda-ini ciao arĩ ta njĩra ya kũmahũra njeki harĩ kũgacĩrithia umithio wao. Kũringana na David Maina ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa magoti ngwatanĩro-inĩ ya athondeki a indo ya KAM, watho ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria hanene kuona kĩgĩna kĩnene makĩria nĩ kĩhũthĩkaga harĩ ũrĩhi wa thitima. Nĩ gũteithia manufacturers ku reduce gharama ya thitima by kĩndũ ta percentage ya like 5% or even more. Enda tũgũrage thitima na ciringi 9. Thikũ ici currently turagũra na kĩndũ ciringi 12 on average, na ongerera expenses ingĩ na levies cia thirikari ũkaga kĩndũ ciringi baoni. Ningĩ Maina nĩ agwetete nditi nene ĩrĩa ene iganda makoretwo nayo kumana na ũrĩhi wa thitima, na ũguo thirikari ĩkorwo gũthiĩ na mbere na kuoya makinya ta maya. Ũngĩcompare na gharama ya thitima regionally kana countries ta Uganda kana Tanzania, thitima Kenya nĩ ĩrĩ goro. Ningĩ thĩna ũyũ nĩ ũgwetetwo gũkorwo wambatĩrĩtie na njĩra nene gharama ya ũthondeki wa indo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thogora wa indo kwambatĩra, rĩu Akenya amwe makĩhũgũkĩra ũgũri wa indo ingĩ mabũrũri tũrigainie. Import Kenya nĩ ciongererekete mũno kuma mabũrũri maya tũrigainie nao ta Uganda, Tanzania. Toguo nĩ tũtuĩkĩte net importers kuma mabũrũri maya, no hau kabere-inĩ nĩ ithuĩ tũra-exportaga. Kwa ihinda rĩrĩ rũhonge rwa iganda rũtanyĩte kuongerera umithio waruo kuma gĩcunjĩ gĩa 9% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 15%. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.